Ni mzee mzee wa stori mingi ama ni Uhuru Kenyatta? Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, ũrĩa wambĩrĩirie icera rĩake kaunti-inĩ ya Bungoma, nĩoigire nĩaigĩte mĩthingi mĩrũmu ya ũthii na mbere na oria aikari mamũhe mweke wa kũrĩkia mĩtaratara mĩingĩ ya ũthii na mbere ĩrĩa ambĩrĩirie. Amua ya kwamba tuko tayari kwa uchaguzi. Mũtongoria wa bũrũri ũrĩa uma icera-inĩ rĩake rĩa mũthia rĩa kũmatha kura gĩtarũ-inĩ kĩa Western nĩanyitirwo mbaru nĩ atongoria aingĩ a gĩcigo gĩkĩ matongoretio nĩ Gavana Ken Lusaka na minista wa maĩ Eugene Wamalwa, arĩa moigire nĩ megũtigĩrĩra nĩaikĩrio kura na njĩra nene. Jumanne ya kesho itakuwa tarehe 8. Muko tayari au muko tayari? Kura urais mnapea nani? Rais wetu ni nani? Ombe kwa heshima turudishe mkono kwa kazi ambayo Mheshimiwa Rais na naibu wa rais na serikali ya Jubilee imefanya. Unaona? Mũtongoria wa bũrũri nĩoigire thirikari yake nĩyambĩrĩirie mĩtaratara ya ũthii na mbere guothe bũrũri-inĩ ĩtegũthutũkania. Utasikiza propaganda ya watu ambao wamekuwa serikali jumla ya miaka 100 na hakuna lolote wamebadilisha katika taifa letu. Tutarudi nyuma au tutasonga mbele? Tutarudi nyuma au tutasonga mbele? Mwena-inĩ wake, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩatĩtĩrithirie arĩ na ũma Jubilee nĩĩkahota gĩthurano kĩa mweri tũrorete. Kwani hata wewe mtu ya Mateka, nikuulize, hata ukipima, hata kama network yako ni hapa hapa Mateka, pengine inaenda kidogo kidogo inafika hapo. Hata kwa network yako wewe ukipima, kuna vile ule mzee akitendawili anaweza kushinda Uhuru Kenyatta kwa hii kura ya hii? Ah, bwana, tuambiane ukweli. Nacio kambuni cia gũtabania ũthuthuria wa ngumo cia ateti nĩ irutĩte ũthuthuria wacio wa mũthia mbere ya gĩthurano. Kũringana na ũthuthuria wa kambuni ya Ipsos, mũtongoria wa bũrũri nĩwe ũngĩthurwo rĩngĩ nĩ Akenya na gĩcunjĩ kĩa 47% gĩthurano kĩngĩtabanio ũmũthĩ, gũkũ mũng'ethanĩri wake Raila Odinga wa NASA akĩnyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 44% kĩa Akenya. No kũringana na ũthuthuria wa kambuni ya Infotrack, mũtongoria wa NASA Raila Odinga aranyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 49%, gũkũ mũtongoria wa bũrũri akĩnyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 48%. The overall, then, that is how we come up with the overall figure of 49, 48, which generally means it's a dead heat. Because if you plus or minus the margin of error, the number is the same. Yeah? So is someone really leading the other at this point? Not quite. The population distribution not from the census but from IEBC. So we had to change the allocation of our sample a bit in favor of those areas that had more registered voters than just human beings or adult human beings. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.